Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkui wa reri gũkũ bũrũri-inĩ ya Tanas Maina augĩte namba nene ya ahũri biacara nĩ ĩthiĩte na mbere yonanĩtie wendi mũnene wa kũhũthĩra motungata maya. Mũgithi wa mĩrigo nĩ twambĩrĩirie wega mũno tondũ nginya haha tũkinyĩte kĩndũ thikũ 20 thiru nĩ tũkuĩte container hakuhĩ 1,000 imwe cia kuma Mombatha import na ingĩ nginya cia export cia kuma gũkũ Nairobi iratwarwo Mombatha nĩgetha ithiĩ ciĩkĩrwo meri ithiĩ mũrĩmo. Atanas ũrĩa warĩtie thutha wa gĩikaro na arũgamĩrĩri anene kĩũngano-inĩ kĩa ene matwĩra gũkũ bũrũri-inĩ augĩte nĩ makinyanĩirie wĩiguithanio wa ũrĩa marĩkoragwo magĩteithĩrĩria ahũri biacara gũkorwo makĩruta mĩrigo yao gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa embakasi nginya thĩinĩ wa iganda. Nĩ ũcuma nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa tũrĩhotaga kũnyitanĩra mĩrigo yakinya gũkũ ICD ũrĩa magũcoka mamĩoe na rori ciao matwarĩre mwene mĩrigo harĩa. Na nĩ twagĩa na mũcemanio mwega tondũ nĩ mona faida ya wĩra ũrĩa tũraruta haha. Ũrĩa tũkũhũthia wĩra wao andũ a gũtindaga magĩthiĩ Mombatha kũgĩra mĩrigo, mũndũ atindaga kĩrigo rori yake ĩkũ kana ndereba wake arĩkũ, na ngarama ĩyo matũraga marĩhaga thabarĩ icio ndaihu. Rĩu magakoera mũrigo haha magatwarĩra mwene o harĩa arĩ na ihenya, na haha nĩ ũgũthiĩ thabarĩ nyingĩ. Oho Atanas nĩ augĩte nĩ makoretwo mathingatithĩtie watho ũrĩa warutirwo nĩ minista wa ũkui James Macharia na ũrĩa worotereirio kũgũithĩria ahũthĩria motungata ma mũgithi ũcio marĩhi. Itemi rĩa kũgucĩrĩria ahũri biacara makĩria gũkorwo makĩhũthĩra motungata macio, mũtaratara ũrĩa ũratanywo kuoya ihinda rĩa 3 nginya mweri-inĩ wa kana. Ũngĩka ithabu rĩothe kuma rĩrĩa mũrigo ũkinyaga port, mũrigo ũrĩa ũroka na rori ũkinyaga port, auma port ũkoywo na rori ũgatwarwo nyamũ ciĩtagwo CFS Mombatha, ũkaigwo kũu, no ũnine kũu mweri, no ũnine kũu mĩeri ĩrĩ, no ũnine wiki 3, mũndũ harĩ mũndũ ũrarĩha mbeca icio, ũgacoka gwoko kũoywo nĩ rori ũkarehwo nginya rĩu gwaku nduka-inĩ kana gwaku warehouse. Mũrigo wa mũgithi ũrauma port wakinya meri yoka ũkaigĩrĩrwo mũgithi ũkarehwo nginya Nairobi ũkawoera haha, ndũrĩ wiki ũkũrĩa ĩmwe kana igĩrĩ kana thikũ ciganona. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ waki wa itĩna rĩa kerĩ rĩa reri njerũ ya kĩrĩu ya SGR, Atanas augĩte mararongoreria waki ũcio ũkorwo ũgĩtirihwo mweri-inĩ wa 6 mwaka tũrorete, akiuga ningĩ nĩ marĩkĩtie kũhorohia ndũgamano iria ikoretwo itumũkĩte kaunti-inĩ iria reri ĩyo ĩratuĩkanĩria na iria ciegemainie na mũrutĩre wa wĩra. SGR nĩyo tũĩtaga phase 2A, ĩno yumĩte Nairobi ĩgathira Naivasha ĩkarũgamĩra Narok County, nĩ ũrathiĩ wega. Gwĩciria nĩ mwega kuona president arĩ kuo, nĩ okĩte kũrora harĩa tũkinyĩte kwenja tano mweri 16 wa December, nĩ okira na akĩona nĩ twenjete tano kĩndũ kilomita 2, tano ĩyo nĩ ya kilomita 4.5, ũguo twĩ hakuhĩ nuthu na nĩ tũkũrĩkia tano ĩyo gũgĩkinya mũico wa mwaka ũyũ.